Geithĩka mũno makĩria mwĩroreri witũ, hwaĩ-inĩ mwega, tũgakwamũkĩra na tũgagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kũhota kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Na oro toguo ũrona, mũthenya ũyũ mwega wa Tuesday, mweri 8 April 2025, nĩ tũnyitĩrĩirwo wega nĩ CIC Insurance Group. Aya matũtwarithĩtie wega biũ, na ũrona hihi ta rĩngĩ wĩna mweke wa gũkorwo ũgĩtwarana nao wega nĩgetha bill ciaku cia family oro ũmwe na nginya cia andũ angĩ mangĩritũhĩrwo nĩ ũhoro wĩgiĩ bill ciao, magakũhota gũkorwo magĩgũteithĩrĩria gũcirora na njĩra ĩgwetĩrwo. Toguo ndakwĩra nĩ atĩ tũrũgamĩrĩrwo nĩ CIC Insurance Group, na nĩ makoragwo metĩkĩtie atĩ ũgima waku wa mwĩrĩ nĩ ũtonga. Na rĩu CIC Insurance nĩ metĩkĩtie atĩ gĩkĩro oro gĩothe kĩa mũtũrĩre waku nĩ gĩbataranĩtie ũrigiti, na to ũrigiti oro ũguo, nĩ ũrigiti wa gĩkĩro kĩa igũrũ kana quality health care. Na nĩkĩo mũbango wa CIC Family Medsure ũkũheaga ũgitĩri mũiganu na harĩ we na family yaku yothe, na kuma ũrigitani wa inpatient, ũguo nĩ kuga atĩ ũrakoma thibitarĩ-inĩ ũtegũkorwo ũkĩinũka, na nginyagia ũrigitani wa outpatient, ũguo nĩ kuga atĩ nĩ ũrarigitwo ũgacoka ũkainũka, ũtungata wa kũgĩa mwana oro ũndũ ũmwe na nginya gũkũrwo magego, gũthondekwo maitho na gũtangĩkĩra mũrwaru angĩhurũka. Na oroho ũngĩgĩa na mũtino wa barabara, CIC Insurance Group nĩ makũrĩhaga we mbeca cia kinya oro ciringi mirioni 1. Na ta rĩu ũguo rĩ, tũrore harĩ ũhoro wĩgiĩ aciari, na aciari aya nĩ aciari makinyĩtie nginya kuma mĩaka 60 gũthiĩ na igũrũ. CIC Insurance Group mena mũbango mwega wa CIC Seniors Mediplan. Ũguo nĩ wona hihi ta rĩngĩ aciari ta acio ũguo tũrona haha ũguo thĩinĩ wa screen itũ, ũgacoka hihi ta rĩngĩ we no ũhote kũmoera insurance ĩkũmateithĩrĩria. Na hihi kĩrĩa kĩrĩmateithagĩrĩria nĩ atĩrĩrĩ, aciari rika rĩrĩ, ndigwĩciria nĩ kũrĩ mũciari ũngĩkorwo akĩrĩo na ũhoro wa cukari, ũhoro wĩgiĩ ta mũrimũ wa diabetes, ona kana mĩrimũ ĩngĩ ĩrĩa twĩtaga chronic, kana mĩrimũ ĩikarĩte gwa kahinda karaya. CIC Insurance nĩ mararũmbũiyo ũũ na makametĩkĩra na kũmarũgamĩrĩra na njĩra ĩgwete, ona nginyagia mĩrimũ ĩrĩa ĩtahonagwo narua, ũhoro wĩgiĩ ũtungata wa ndagĩtarĩ mũciĩ-inĩ, ona motungata mangĩ maingĩ. Na nĩ ta hau ndakũgwetera ha CIC Seniors Mediplan. Na ningĩ wĩ mũruti wa wĩra wa kambuni, ehe, cooperatives, ehe, angĩkorwo nĩ sacco, microfinances, CIC Coop Care Medical Cover nĩ ĩrakũrora we na andũ a mũciĩ waku wothe. Ehe, rĩu nĩ ta ngurubu ĩyo ũrona na marutaga wĩra kũndũ gũtiganĩte, magacoka magakorwo makĩoya mũtaratara wa cover ya ũgima mwega wa mwĩrĩ ya CIC Coop Care Medical Cover. Na ningĩ CIC Insurance nĩ maraheana ũrigiti he mũndũ oro wothe. Ũguo we ndũgetigĩre mbiri ya thibitarĩ, nĩ tondũ hihi ta rĩngĩ no ĩkũhobanĩrie. Macio ti maũndũ ũgũbatara gwĩtigĩra. Gitĩra we na andũ a mũciĩ waku ũmũthĩ na CIC Health Insurance. Na kandi cia CIC nĩ ciĩtĩkĩrĩtwo makĩria ma thibitarĩ 1500 gũkũ bũrũri-inĩ. Na kwĩgĩra cover yaku rĩ, ũreka atĩa hihi ta rĩngĩ tondũ no wende gũkorwo ũkĩthiĩ na mbere na gũtigĩrĩra atĩ aciari aku nĩ maroretwo na njĩra njega? Toguo ndakwĩra ũhoro wĩgiĩ CIC Seniors Mediplan oro ũndũ ũmwe na nginya ĩno ĩngĩ ya CIC, ũhoro wĩgiĩ Coop Care Medical Cover ciothe, nĩ ũrabatara gũkorwo ũgĩtũma SMS nĩgetha ũmenye ũrĩa ũngĩhota gũkorwo ũgĩkabithia andũ aku na family yaku. Ũgwĩka atĩa? Ũgũtũma SMS kiugo medical cover kũrĩ 22471, 22471, ona kana WhatsApp ũmandĩkĩre 0703 099 000, 0703 099 000, nĩgetha ũmere harĩa ũguo niĩ ndĩrenda kuoya Seniors Mediplan kana ndĩrenda kuoya CIC Coop Care Medical Plan, ona kana cover ĩrĩa ĩngĩ yothe megũkorwo magĩkwerethera ya CIC, nĩgetha ũhote gũkorwo ũgĩcover we na andũ aku. CIC Insurance Group maugaga, "We keep our word." Hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ tũkwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ mogwati ma kũnyua ndawa cia kũrebia oro ũndũ ũmwe na ũhoro wĩgiĩ njohi, na twĩna Ndagĩtarĩ Jacinta Mbũrũ. Karibu sana, daktari. Na ta Tabitha Mburu. Tabitha Mbũrũ, gũtirĩ rĩtakũria mwana. Githĩ tiguo? Githĩ ti kĩhero? Ona niĩ ũngĩnjĩta Kamuthoni haha ndingĩaga gũthiĩ na mbere na wĩra. So Tabitha Mbũrũ, karibu sana. Asante. Na ndiũĩ ndagwĩta Jacinta nĩkĩ, nĩ mũrĩ mũndũ wĩtagwo Jacinta he haraihu, kana rĩkorwo hita rĩngĩ rĩarĩ rĩtwa rĩaku ro handũ rĩgĩthiĩ ũguo rĩgĩthiĩ ũguo. So karibu sana, Tabitha. Asante. Yes, na nĩ ndakena nĩ gũkorwo hamwe nawe hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. So amba tũgeithie. Wow, thank you very much. Nĩ ngwenda kũmũgeithia na ngakena mũno mũno nĩ ũndũ wa kũheo kamweke gaka, na mũno mũno nĩ ũndũ wa CIC Insurance kũhe kamweke gaka ga gũka thĩinĩ wa Inoro nĩgetha twarĩrĩrie ũhoro ũyũ wa ũnyui wa njohi mũkĩrĩku na ũnyui wa ndawa cia kũrebia. Ũhoro ũyũ nĩ disaster nene mũno thĩinĩ wa thĩ yothe, na ũhoro wa ma nĩ atĩ andũ othe society-inĩ, andũ moĩ ũhoro wa kũnyua njohi ti mũrimũ, na hĩndĩ ciothe andũ monekaga marĩ andũ matarĩ na mũbango, andũ matemenyaga, nĩ tondũ Marigagwo njohi ũrakĩnyua nyingĩ ũguo yake. No ũhoro ũrĩa mũnene nĩ atĩ andũ matiũĩ nĩ mũrimũ, na nĩkĩo twende ndĩrenda gũtarĩria atĩ ũhoro ũyũ nĩ mũrimũ, na nĩ mũrimũ ta wa mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩ ĩrĩa andũ matonyaga thibitarĩ na magathondekwo. Na CIC nĩ insurance ĩkoretwo ĩrĩ supportive mũno ũhoro-inĩ wa gũthondeka andũ mĩrimũ ya njohi. Nginya ũhoro mĩrimũ wa njohi. Ĩĩ, wa mũrimũ wa njohi. Na tũgakena mũno mũno ta kũrĩa ngoragwo in the other retreat nĩ tũ nĩ masponsaga and they have really nĩ mateithĩtie andũ mũno, na tũkagoca Mwathani ũndũ wa ũhoro ũcio. Wa mbere no nyende kuga ũhoro wa kũnyua njohi, kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ atuĩke nĩ watuĩka mũrimũ. Njohi mũndũ ndatuĩkaga mũndũ wa kũnyua mũno o mũthenya wa mbere. Atĩ gũtuĩka addicted na thikũ ya mbere. Ndangĩtuĩka thikũ ya mbere. Nĩ kaũndũ mũndũ amenyeraga, kaũndũ mũndũ amenyeraga, na o ta ũrĩa tuonaga kĩndũ ta ngui ĩtũrĩinagwo, nĩ kaũndũ gacokeragwo mahinda maingĩ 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 maingĩ. Koguo hakiri ikamenya na ikahota kũnyita mũtaratara atĩ gĩkĩ nĩkĩo tũheagwo. Tũheagwo. Thĩinĩ wa meciria maitũ nĩ kũrĩ kĩndũ kĩhana ta macini ya thitima ĩrĩa ĩ waya nyingĩ, na waya nyingĩ icio rĩ, waya ĩmwe he waya ya ĩtũmaga mũndũ akene, aikare ũguo ahana rĩu ahurũkĩte wega na akahota gwĩciria wega. Waya ĩyo, njohi na indo iria ingĩ ciothe cia kũrebia na indo ciothe ithiaga ikahana tũiguaga andũ makiuga ĩtagwo gĩthukia tombo, nĩ tondũ ĩthiĩ he handũ ĩthiĩ ĩkahutania na tombo, ĩgatũma tũwaya tũu tũhana ta twahĩngĩcana, tondũ tũwaya tũu he ũndũ tũheaga, tũtũheaga signal, ĩgatwĩra ta rĩu rĩrĩa mũndũ enja heho-inĩ, ĩgatwĩra mũndũ nĩ mũrwaru. Warĩkia kũnyua njohi ĩhanaga ta ũrĩa ngari ĩkoragwo ya hijackwo nĩ mĩkora, ĩgathiĩ ĩkarutwo indo ciothe njega. Ũguo nĩguo njohi na kĩrĩa gĩothe mũndũ ahũthagĩra kĩhijackaga brain ya mũndũ, gĩgatũma anjie gwĩciria mwĩcirĩrie ũtarĩ guo, na mwĩcirĩrie ta mũhĩngĩcanu, na mũndũ ũcio akanjia kũriganagĩrwo, na mũndũ ũcio memory yake ĩkanjia gũthira. Na nĩkĩo ũrona nginya andũ nĩ maragĩa na kĩndũ gĩtagwo mũrimũ wa kũriganĩrwo na ihenya, tondũ ũhoro ũcio ũthiaga ũgĩtharagia kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa meciria ma mũndũ. Rĩrĩa mũndũ anyua njohi ũguo, mwĩrĩ ũthiaga ũkĩmenyeraga. Warĩkia kũmenyera, koguo mũndũ no anyue njohi nyingĩ mũno na no eke maũndũ maingĩ mũno, na koguo yarĩkia kũmenyera, mwĩrĩ ũkahana nĩ watuĩka part ya kĩrĩa aranyua na kĩrĩa arahũthĩra. Koguo arĩkia kũhũthĩra ũguo rĩ, rĩrĩa arĩciria gũtiga, tondũ mũno mũno he handũ hegũkinya andũ othe mamenye na bamĩrĩ ĩrike kũnegena, tondũ mũrimũ ũyũ nĩ wa bamĩrĩ, ti wa mũndũ ũmwe. Andũ othe marike kũnegena na mone ĩhĩ rĩu ũhoro ũyũ nĩ ũthire mũno. Mũtumia akorwo nĩ mũciĩ akona mũthuri ũyũ nĩ atuĩkire mũndũ ũtarĩ na mũbango. Andũ othe, ciana ikona itirarĩhĩrwo cukuru, makonaga baba ũrarĩo kana mũtumia ũratiga ciana agathiĩ. No rĩu nĩ gwakinya hĩndĩ mũndũ ndangĩhota gũtiga nyamũ icio, tondũ mwĩrĩ wake nĩ wamenyera. Mwĩrĩ wake warĩkia kũmenyera, nĩkĩo wona rũcinĩ mũndũ no okĩre rũcinĩ tene mũno athiĩ agacarie gacohi kau nĩgetha ahote kũruta wĩra, tondũ arega gwĩka ũguo mwĩrĩ wake ũkanjia kũinaina nĩ ũndũ wa waya icio ciĩ thĩinĩ wa mũtwe. He hĩndĩ rĩrĩa mũndũ eciria gũtiga o ũguo, ihana tarĩ handũ waya ciahĩngĩcana, ciahũrana shoti, na nĩkĩo wonaga mũndũ agwa ũkaigua mũndũ nĩ agũthwo nĩ gatitima, nĩ ũndũ he kĩndũ kĩaga thĩinĩ wa mwĩrĩ wake. No ũndũ ũrĩa mũnene na mũũru nĩ ũndũ rĩrĩa andũ mona ũguo na society, andũ matuaga mũndũ ũyũ no kwenda ũguo. Yani tarĩ kwenda kana tarĩ gũtua. Tarĩ gũtua. But today, ũmũthĩ, no nyende kuga atĩ ũhoro ũcio nĩ ũhoro wĩna thĩna mũnene mũno, tondũ mũndũ ũcio rĩrĩa agwa kana mũndũ ũcio akinya handũ anjia kũnyua ndawa, tigetha eteithie, nĩgetha rĩu inegene rĩrĩa rĩingĩhire rĩhũthe, na nĩgetha we athiĩ ahorere, agoka agakoma, akorwo nĩ mũciĩ agoka agakoma. Koguo connection ya mũikarĩre wake na wa family ũkahana nĩ wathira. Mũndũ ũcio nĩ hakoragwo na kĩrĩro thĩinĩ wa ngoro yake, akonaga korwo andũ aya mamenya nĩ ngwendaga gũtiga na ndirahota, mandeithie kũngĩrĩ kwega. Hĩndĩ ĩyo nao tondũ matiũĩ, magĩkirĩrĩria kũmwa ĩhĩ, we tiga kũnyua, we nĩ ũnyuire mũno, we nĩ wĩkire atĩa. Mũtumia agoka akamwĩra, we nĩ ũtiganĩirie mũciĩ, nini ndĩraruta mawĩra maku, kana mũthuri akamwa, we nĩ ũtigire ciana. No ũndũ nĩ atĩ nĩ akinya handũ rĩu mwĩrĩ wake ndũngĩhota kwĩgirĩrĩria rĩngĩ, na angĩhana nĩ egũtiga, Rĩu nginya no arware, na nĩkĩo gĩtũmaga rĩrĩa mũndũ akinya that level tugaga nĩ mũrwaru. Na mũrimũ ũcio tũtũranagĩra na mĩrimũ ĩrĩa chronic, tondũ wĩtagwo mũrimũ wa meciria, tondũ nĩ wahutania na meciria ma mũndũ, na watuĩka rĩu meciria ma mũndũ nĩ maga gwĩka ũrĩa mekaga, na nĩ maga gwĩciria ũrĩa meciragia, na maga gwĩciria ũrĩa meciragia. Na kuoguo rĩrĩa mũndũ akinya hau, angĩaga gũteithio, mũndũ ũcio rĩu ena thĩna mũnene mũno, tondũ athiaga akĩrikaga mũno thĩinĩ wa njohi ici, akĩrikaga mũno thĩinĩ wa njohi ici, agathiĩ akĩyagaga. Ona mũndũ ũyũ gũtirĩ mũndũ wendaga gwĩtanio nake, ona mũtumia, ona ciana, ona kanitha, ona kũ guothe gũtirĩ mũndũ wendaga gwĩtanio na mũndũ ũyũ. Na rĩu kĩrĩro kĩrĩa gĩkoragwo thĩinĩ wa mũndũ gũtirĩ mũndũ ũkĩmenyaga, no ũhoro wa ma nĩ atĩ mũndũ ũyũ nĩ mũndũ ta mũndũ ũrĩa ũngĩ, na nĩ mũndũ wabangĩte mũbango wake ndwari ũcio. Na mũndũ ũyũ anyuĩte njohi ta iria inyuagwo nĩ andũ arĩa angĩ, no he mũndũ ũkoragwo mwĩrĩ wake wĩ kĩndũ gĩtendaga njohi, na nĩkĩo gĩtũmaga rĩu mũndũ anjĩrĩrie kũhana ũguo. Na koguo rĩrĩa mũndũ aga ũteithio, mũndũ ũcio no kũrikarikaga thĩinĩ wa ũnyui wa njohi Ona icio. Ndawa cia kũrebia noguo, ta njohi kana? Ĩyo, na ndawa cia kũrebia noguo ciĩkaga, tondũ nacio cithiaga ikahutia he kawaya kau ga kũigua wega, karĩa mũndũ ta rĩu ũiguaga akorwo nĩ worwo nĩ toro, ũgathiĩ ũgeciria nĩ ũkũnyua gatawa ga toro, kaũndũ karĩa mũndũ ahurũkaga ũkaigua nĩ wakoma rĩ, ũngĩthiĩ na mbere gũkanyua rĩ, nĩ kũmenyeria ũmenyeragia meciria maku atĩ niĩ ndingĩhota gũkoma, ndĩkomaga ndanyua gatawa gaka. Na kuoguo kĩrĩa gĩothe gĩtũmaga mũndũ aigue wega meciria-inĩ gĩothe no gĩtũme mũndũ athiĩ na mbere na gũkĩhũthĩra. Ona ta rĩu rĩrĩa twĩna ciana mĩciĩ, aciari mahota gwĩciria mwana wakwa, ciana ciakwa ciĩ nyũmba, itirĩ kũndũ ithiĩte, koguo gũtirĩ kĩndũ mangĩhutia. No wa mbere kwĩna ndawa cia rũkorora kũu, kwĩna ndawa cia Panadol kũu, na ciana iria twĩ nacio nĩ ciana njũgĩ mũno, nĩ iramenya gũtukania nyamũ ici. Koguo magaikara nĩgetha magacinyua nĩgetha maikare na kaũndũ maiguaga me hai. Ũkaigua mũndũ nĩ araigua, no ndaramenya nĩ kũmũthũkia ikũmũthũkia. Na koguo agathiĩ na mbere, athiĩ na mbere, koguo agatuĩka mũndũ wa kinya kiwango kĩu kĩa addiction. Na koguo mũndũ rĩu akinya hau, niho hau tũra recognize, tukona CIC Insurance ĩingĩragĩra, ĩkamateithia, ĩkamarĩhĩra thibitarĩ, ĩkamarĩhĩra magoka, tũgakĩmathondeka. Ũguo nĩ kuga hĩ tarĩngĩ, Dr. Tabitha, mũndũ no oke hĩ tarĩngĩ andũ arĩa makoragwo makĩbatara recovery, andũ arĩa makoragwo makĩbatara rehabilitation, akorwo mũciari ũcio ena cover yake ya mwana, githĩ ti nginya 18 arĩa metĩkagĩrwo rungu rwa 18, cover? 18 years. So angĩkorwo nginya still e over 18 na nĩ oete kandi yake na CIC Insurance Group, nĩ kuga atĩ no etĩkĩrwo gũkorwo agĩthiĩ thibitarĩ na ĩkamũrĩhĩra maũndũ mothe? Ĩĩ, nĩ mũrĩhagĩra maũndũ mothe, and actually magaikara na mũtũrĩre mwega, tondũ moka mokaga tũkamarĩria, tũkamathondeka. Na mũno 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 ũrĩa andũ magĩrĩire kũmenya, gũtirĩ mũndũ ũtuaga itua rĩa kũnyua njohi nĩgetha agathiĩ rehab. Andũ manyuaga no nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa mena gũkũ rungu, na nĩkĩo rĩrĩa andũ maracaria ũhoro wa gũthondekwo, mokaga andũ makageria kwenjera nĩkĩĩ kĩratũma ũthiĩ na Mũndũ ũyũ mbere. agorwo hĩ tarĩngĩ akĩnyua na kana hĩ tarĩngĩ ndawa cia kũrebia. Ũyũ nĩ ũhoro ũrĩa ngwĩraga atĩ ũtangĩtheka kwa jirani, uge atĩ kwa ng'ania nĩ ngũtheka, tondũ kũu ciana cinyuĩte ndawa cia kũrebia. Rĩu nawe ũkĩone wĩ mwega mũno, tondũ ngwĩraga atĩ mũrimũ ndũthomaga mabuku na ndugaga kũrĩa ũgũingĩra, na hihi tarĩngĩ ndugaga atĩ hũdi. Koguo nginya ũhoro wĩgiĩ ndawa cia kũrebia ti ũhoro tũngĩthikĩra mũndũ ũcio ũngĩ atĩ kwao nĩ kũranyuo mũno, kana nginya andũ acio ũkoraga thĩinĩ wa jobless kona harĩa ũguo thĩinĩ wa shopping center. So hihi tarĩngĩ hwainĩ no nyende ũgayane na ithuĩ, twĩre atĩrĩrĩ, oro ũkĩũragio kĩario gĩaku thĩinĩ wa 22488, family yanyu kana thĩinĩ wa relatives anyu, kana hihi tarĩngĩ hakuhĩ nawe nĩwonete mũndũ wĩna thĩna, aremereirwo biũ, ena addiction, nĩ aremirwo nĩ gũtiga njohi, nĩ aremirwo nĩ gũtiga ndawa cia kũrebia, nĩgetha tuoka ndagĩtarĩ ũtwĩre atĩrĩrĩ, nĩ frustrations kana nĩ kĩ hihi tarĩngĩ gĩtwarithagĩria andũ kwambĩrĩria kũhũthĩra ũhoro wĩgiĩ ndawa icio na kana njohi. Ningĩ ũririkane ũguo twerwo atĩ angĩkorwo CIC no ĩkũrũgamĩrĩre na ũhoro wĩgiĩ health cover, ta ririkana kũmatũmĩra SMS 22471, 22471, na nĩgetha hihi tarĩngĩ ũmatarĩrie ũrĩa ũngĩoya cover yaku nĩgetha ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere na kũrigitwo. Tũgũcoka gĩcunjĩ gĩa kĩroro rĩu, ndũgathiĩ haraya. I am so fed up with this regime. So fed up. I am very fed up. And the whole campaign was a con game. He conned us. Yeah. Hukuwaona KICC. Hata kakoti ni kama alitumana kaletwe, kale kalikuwa kwa buti ya gari. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's number one app, Citizen Digital. Ragia, nä iguä Fahari Homes mena må gå nda mwerå kå rä a Juja Farm. Haya, aca ndigwĩte. Nĩguo kũrĩ. Acio andũ ũrĩa nderĩte nĩ ngũmaceria tũkũmatwara kũu kwanja Tanu na cũcũ ona Prachirĩ tũtikũmũtiga nĩguo amenye thiri ya ũigithia tene nĩ tene. Ah, one imagine kwĩ matatũ cikwa kuma Nairobi gũthiĩ nginya Juja Farm direct. Kwanja arĩa megũka mbere ndaigua nĩ megũthondekerwo bei o buroti 489,000. Taito nacio ciĩ ready kamwe kamwe, na warĩkia kũrĩha magakũnengera yaku. Nĩ kũirige maĩ mekuo, thitima ithe ndũkĩũĩ no kawaida. Ah, hau nĩ hega Mbuhi. Ona mũndũ ũngĩ ũngĩenda kũgũra rĩ, nowe no kũhũra thimũ namba 0704 000 111 kana cere wabici-inĩ ya Fahari Homes harĩa Naivas ya Kamakis, third floor, room number T7. Nĩ wĩharĩirie gũtua kĩrĩa wendete karia yaku. Aberdare Technical College tũrathondeka rũciaro rwa onjoria na ataaramu. Wĩyandĩkithie o rĩu intake ya April May 2025 harĩ kothi cia hospitality management, ICT, media, fashion na ingĩ nyingĩ. Kenera marĩhi ma bithi mabacĩrĩre, hostels na igeranio hĩtũkie. Maya mothe me thĩinĩ wa taũni ya Karatina. Tũhũrĩre thimũ 0726 507 444. Aberdare Technical College, turning learners into entrepreneurs. Marubani wanashinda pesa fiti in seconds on aviateashabiki.com. Naitwa Elijo Dhiambakumu toka sehemu ya Migori. Kazi yenye nafanya ni kazi ya kupaka rangi. Sabiki nimejua wakati niliona kwa TV. Sasa vile niliona watu wakiendelea kushinda, nami pia nikakuwa na hiyo interest ya kucheza. Sijai shinda pesa kubwa kama hii. Hii pesa kidogo nitafanyia biashara na kidogo naweza fanyia kazi ya kulima, kwa sababu kule nyumbani sana sana tunafanya kazi ya kilimo. Mtu asikufe moyo, acheze tu, labda kesho itakuwa yeye. Win millions in seconds. Cheza Aviator on shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Gukira kana kwaria ri kwina health iriku kana kwina effect iriku thiini wa family? Ndũnerwo kire the whole day. Hapana, nĩ ũkire marakara mambe maguague. Nĩ wagĩrĩirwo kũmenya atĩrĩ, to mũhaka ũkorwo wĩna opinion ya kila kĩndũ. Nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩruta gũkira. Wahota gwĩciria rĩrĩa ũkirĩte ndũraria, and by the way no kũhĩndĩ nĩ ũraria mũno, tondũ mũndũ no ambĩrĩrie kwĩyũria ciũria nĩkĩ gĩatũma wange ciakire. The WRC Safari Rally 2025. Revisha and feel the roar. Dial star 811 star 404 hash to get Jesus Paid It All as your skiza tune. Na mutarani Tabitha Mboro ndagitari witũ hwaĩ-inĩ ũrĩa ũrathiĩ na mbere na gũtũtarĩria ona gũtũthomithia ũhoro wĩgemaine na ũgwati oro ũndũ ũmwe hihi ta rĩngĩ na mathara ma ũnyui wa njohi ũkĩrĩtie gĩthimi oro ũndũ ũmwe na ndawa cia kũrebia. Na ngũririkania tũrũgamĩrĩrwo nĩ CIC Insurance Group, na aya nĩ marĩ na maũndũ mega mũno makĩria nginya na waigua ndagĩtarĩ Tabitha agĩtwĩra atĩ nĩ mahotete gũkorwo magĩthiĩ na mbere na kũrũgamĩrĩra rehab cia ciana angĩkorwo wĩna cover yao oro ũndũ ũmwe na recovery yao, kũrĩha atarani rĩmwe nĩ mabataranagia ndawa na gũtuĩka nĩ tũgũkinya hau ciothe. Angĩkorwo hihi ta rĩngĩ mũndũ nĩ covered, akorwo ndekĩrĩtie mĩaka 18 ena cover yake kĩũmbe, kana akorwo hihi ta rĩngĩ no mwana arĩ oro gatagatĩ-inĩ kana thĩinĩ wa cover cia aciari nĩ dependent, oro nake nĩ kũhota gũkorwo akĩrũgamĩrwo na njĩra ĩgwete. Na twerana atĩrĩrĩ, no ũbatare cover yao Ĩno tũrauga ya ũhoro ĩgiĩ CIC Seniors Mediplan, ĩno ĩrahota kũrora andũ akũrũ makĩrĩtie mĩaka 60 kwambata, oro ũndũ ũmwe na nginya ĩno ya CIC Copcare Medical Cover ĩrĩa ĩrahota gũthiĩ na mbere na kũrũmĩrĩra nginya andũ marutaga mawĩra matiganĩte. So kandi ici nĩ ciroywo thĩinĩ wa mathibitarĩ 1500 gũkũ bũrũri-inĩ, ona ningĩ ikahota gũgũteithia. Na twerana atĩ ũngĩthiĩ thĩinĩ wa WhatsApp message yao, ũmandĩkĩre message, ũmere we nĩ ũrenda cover yaku, ona kana nĩ ũrenda cover ya CIC Insurance, nĩ megũkwarĩria 0703 099 000, 0703 099 000, ona kana ũmatũmĩre SMS kũrĩ 22471, 22471, na nĩgetha mahote gũkorwo magĩkwarĩria na njĩra ĩgwete. Tũcokererie ndagĩtarĩ witũ na tuma harĩa tũkũragia atĩrĩrĩ, nĩkĩ hita rĩngĩ gĩcũngagĩrĩria ũgakora hita rĩngĩ mũndũ nĩ atuĩkire frustrated, akinya atĩ rĩu njĩra yake kweheria maũndũ nĩ kũnyua njohi ona kana kũhũthĩra ndawa cia kũrebia? Rĩu rĩrĩa mũndũ, mathĩna nĩ maingĩ mũno marĩa mekuo. Wa mbere, ũhoro wĩgiĩ mbeca, tondũ mbeca nĩ kĩndũ kĩa bata thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ. Na ithuothe no tuge mbeca itiraigana, na koguo mũndũ agakinya akona maũndũ nĩ maingĩ gũkĩra mbeca iria nacio. Akorwo nĩ mawĩra gũtirĩ, koguo mũndũ tũwĩra tũrĩona Na especially ta thaa ici. Maũndũ maũndũ, indo rĩa tũragũra cia igũrũ mũno, ithomo ciĩna goro mũno. Koguo mũndũ ũcio agakinya handũ nĩ ũndũ nginya wa kũnyua njohi ici, tondũ nĩ ciathũkia meciria make, kũhota kũhota gũcope na kaũndũ kau kanini ka kũmũhinyĩrĩria, akaigua ndarahota na ũhoro ũcio ũkamũhinyĩrĩria. Na nĩkĩo gĩtũmaga ona wone rĩu ningĩ nĩ mathiĩ mbere, mũndũ ũcio agĩa na kĩndũ gĩtagwo depression. Mũndũ ũcio nĩ athiĩ mbere agĩa na kĩndũ na ũhoro wa kũgĩa na anxiety, kũiguaga guoya, kũiguaga ihoru. Mũndũ ũcio nginya magakinya hĩndĩ ũkaigua andũ nĩ meyũraga, nĩ tondũ ũhoro ũyũ nĩ ũhoro mũritũ mũno thĩinĩ wa meciria ma mũndũ. Mũndũ iguaga tarĩ handũ ahingĩrĩtwo, tondũ mathĩna ageria gũtatua mathĩna macio matitatatuĩka. Koguo rĩrĩa tũmateithagia, tũmeraga ona akorwo mathĩna maya nĩ maingĩ mũno, nĩ wega kũmenya na kũgĩa na maũndũ marĩa ũkũhota gwĩka nĩgetha ũhote kuma thĩinĩ wa hau ũrĩ. Na tũgakĩmera ona Ngai no agĩteithagia mũndũ, mũndũ agagĩtiga gũikara arĩ akĩrĩ mũndũ ũhinyĩrĩrĩkĩte mũno, nĩ tondũ maũndũ mangĩ na mangĩ twĩkĩraga tũkaigua ta tũtangĩhota. No mũndũ wothe, gũtirĩ mũndũ ũtangĩhota gwĩka ũndũ, na nĩ kũrĩ na rũciũ rwega rwa mũndũ rũkinyaga. Koguo mũndũ ndagakue ngoro atĩ mũndũ ecirie kaba kũrika njohi, nĩ tondũ njohi wagĩthiĩ rĩ, no kũnyua kũnyua tũbeca tũrĩa uma natuo. Wanyua ndawa ici cia kũrebia rĩ, especially ciana citũ ciĩ cukuru rĩ, ikahenio ikerwo wanyua ndawa ici rĩ, memory yaku nĩ ĩkwagĩra mũno na nĩ ũkũhĩtũka kĩgeranio. Macio nĩ maheni, tondũ kĩrĩa ĩkaga nĩ gũthũkia memory ya mũndũ. Na koguo mũndũ rĩrĩa kĩgeranio gĩakinya atuĩkaga blank, na mwana ũcio agatuĩka frustrated. Koguo ona ithuĩ tũrĩ aciari, rĩrĩa ciana cioka mũciĩ iguĩte igeranio na tũgathiĩ tũkamenya ciana ici citũ ta irahũthĩra ndawa ici, rĩu nĩ wega kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo conversation, kwaranĩria na twĩrane haha nĩho tũkinyĩte. He handũ hakinya ũkaigua we, tondũ hihi ithuĩ tũrĩ a kanitha, twĩkĩte atĩa, na tũtingĩenda gũcamba, we ndũngĩenda gwĩtanio na mwana ũnyuaga. Koguo we mwana waku wagĩtũra ũmũnegenagia, na ũrĩa ũramũnegenia, tondũ ndarahota kũhota kwĩgirĩrĩria ũhoro ũyũ, athiaga agĩthiaga na mbere. Koguo ũngĩmenya ta wĩ mũciari mwana waku kana nĩ aingatwo cukuru, kũrĩ aciari ciana iria ingatwo cukuru ikerwo ithiĩ counseling, mũciari ũcio agateng'era mũno, agathiĩ agacaria counselor oro kũrĩa arĩmuona, akamwandĩkĩra marũa mwana nĩgetha acoke cukuru. Mũciari ũcio ndaneteithia, tondũ mwana ũyũ nĩ thĩna oima naguo, na mwarimũ nĩ ekũmenyete nĩ thĩna oima naguo. Mwana agakwĩra nĩ arenda gũcenjia cukuru, mbere ya kũmũcenjia cukuru amba ũmenye nĩkĩ gĩatũma mwana wendie gũcenjia cukuru na nĩkĩ kĩramũgia, tondũ no gũkorwo nĩ anjia kũhũthĩra ndawa cia kũrebia. Mwana ũyũ no wage kũmenya nĩ arahũthĩra ndawa, na we wahota gwĩciria mwana waku atĩ mwana waku ndahũthagĩra. Gũtirĩ mwana ũngĩkanĩra, tondũ nginya makanitha-inĩ youth manyitana ũguo megakurubu, imenya, aha. Ũrakora andũ a ciana ici nĩ irahũthĩra ndawa. Koguo kĩndũ kĩrĩa kĩa bata nĩ kwaranĩria na ciana ici rĩu, na ithuothe tũrĩ society twĩtĩkĩre gwĩtĩkĩra atĩrĩrĩ, atĩ ũhoro ũyũ rĩu nĩ thĩna kũrĩ andũ othe. Nĩguo, nĩ Na ihurĩte nguo. Na tũtige kwarĩrĩria, ũtige kwarĩrĩria mwana wa mũndũ ũrĩa ũngĩ. Wamuona ena tũmĩtugo tarĩ twega, ũgatiga, ũkamenya mwana ũcio no ta mwana ũrĩa waku, na mwana ũyũ arĩ na mũbango wa Ngai ta ũrĩa waku enaguo. Koguo nĩ wega gũteithania, ũkamenya mwana ũyũ he handũ ndamũkora, he handũ ndamuona, ona akorwo Aciari ao nao na aciari aingĩ nao matirenda kwĩrwo atĩ mwana waku ndamũkora hana-rĩ. Nĩ wega twĩtĩkĩre gũcokia kaũndũ kau ga community ga kũrera ciana tũrĩ ithuothe. Tũrĩ ithuothe. Tondũ harĩa tũkinyĩte rĩu, maũndũ nĩ megũthũka, nĩ tondũ rĩrĩa mahũthĩra ndawa icio, nĩkĩo wonaga ciana nĩ ũndũ wa hakiri gũthiĩ ikahutio, ikeherio harĩa ciagĩrĩire kana igathiĩ igatrigwo. Kĩũndũ kĩu andũ moigaga ĩthiĩ ĩgathukia tombo wa mũndũ, ĩkaweheria harĩa wagĩrĩire. Mwana ũcio nĩ ũgũkora nĩ ũndũ wa effect nĩkĩo wonaga ciana, mũndũ aikarĩte handũ thĩ, nĩ kwanjĩrĩria njĩrĩria gũtheka, kona mũndũ ũcio arahũra hĩ, nĩ kwĩyarĩria, kwĩ mĩgambo yanjia kũmwarĩria thĩinĩ wa mũtwe wake, na koguo mĩgambo yanjia kũmwarĩria, rĩu mwana ũyũ nĩ arwara. Na koguo handũ hoguo ithuĩ tũkaiguaga tũkwenda kũigua, thikĩrĩria na ũigue mwana waku kana harĩ ũndũ arakwĩra, tondũ kwĩ mĩgambo ĩraga mũndũ na nĩ ngũkũraga na nĩ ngũkũraga. Mwana ũcio rĩngĩ akarika kũra, na mwana ũcio akĩgitĩra, nĩkĩo wonaga mũndũ nĩ athiĩ oraga mũndũ. Ndekũragaga mũndũ aminĩte kũraga mũndũ, no hakiri ciake ciamwĩra, mĩgambo ĩyo yamwĩra ũyũ arenda kũnjũraga, kuo agakĩgitĩra. Na rĩu ngũrie ndagĩtarĩ Tabitha, nĩ hihi ta rĩngĩ ndariri irĩkũ mũno ciĩhithĩte? Ĩ tondũ rĩmwe andũ aya nĩ wonaga mena denial kana nĩ marakana, na hihi ta rĩngĩ mũndũ nĩ ekwenda kwĩhitha mũno akĩnyua gacohi gaka kana ndawa ici cia kũrebia, na tũndariri tu from afar, kuma hanene ũngĩambĩrĩria gwĩcirĩria, onakorwo nĩ ũkoretwo ũgĩciria, tondũ nake Ngai nĩ atũheaga thamiri ya ũkambĩrĩria kũmenya ũyũ mũndũ ti biũ na ti ũrĩa akoragwo hana. Nĩ tũrĩkũ, nĩ tũndũ tũrĩkũ tũtũ ũguo tũngĩona niti niti tũhote gũkorwo tũkĩmenya atĩ ũyũ ndatigia rĩu kũmũkorerera, kana hihi ta rĩngĩ akiumũkania piũ menye atĩ nĩ aracihũthĩra? Ka mbere nĩ maheni. Maheni. Andũ acio mambagĩrĩria kũhenania, andũ acio mambagĩrĩria kũhenania na kũhoria thimũ. Ehe, kũhoria, maheni na kũhoria na thimũ. Kũhoria thimũ. Mũndũ ũcio akamenya ndikwenda kũhũrĩrwo njũrio kũrĩa ndĩ, koguo akahoria thimũ, akoiga nĩ mwaki gũthirĩte, na koguo akahenania, akahenania nginya akahana maheni mata matuĩkire ma koguo na ndakamenya ahenania ira rĩ, na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rĩ, rũciũ akoiga ũrĩa oigĩte hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Warĩkia kũmenya ũguo rĩ, na kwaga kwĩhokeka na ũhoro wa mbeca, ũkona mwana wakwa nĩ cukuru arĩ rĩ, mwana ũyũ nĩ agwĩtia pocket money nyingĩ mũno, hĩndĩ ciothe nĩ akũhũrĩra thimũ. Nĩ wega gũteithia ciana citũ, no nĩ wega kũmenya kwaga kũmonia atĩ mũtũrĩre nĩ gaciko tu kũnengererio. Atĩ mwana ũyũ, mwana ũyũ reke amenye gũtirĩ na mbeca icio ona akorwo nĩ wĩna mbeca rĩ, reke mwana ũyũ amenye onawe nĩ kũnogerwo anogete, to ti gũkĩheo hetwo. Reke tondũ ona wakorwo wĩna cio wamũtigĩra, ndekũhota gũciramata. Koguo rĩ, reke mwana ũyũ agĩe na responsibility ya kũhota kũmenya kĩndũ gĩkĩ nĩ kũnogerwo kĩnogeirwo. Tũtige kuonia ciana gaciko na iria mũnyonyi. Yes, akorwo nĩ ngari ĩ nja, tiga kũnengera mwana macabi ũmwĩre ya ngari ũthiĩ. Mwana ũcio, reke ngwĩre, ona amĩhũrithia ndekũmaka, tondũ baba akĩrĩ na mbeca, na mwana ũcio ngari ĩyo no ĩmũrage. Nĩ njega na nĩ wega kuonia ciana no citũ. Akagũra yake. No akorwo rĩ, nĩ arerirĩria, ũmuonie kũruta Exactly. wĩra, akagũra yake. Exactly. Na kĩndũ mũndũ anogeire nĩ amenyagĩrĩra, kĩndũ mũndũ anogeire nĩ amenyagĩrĩra. Na mwana kana mũndũ wothe na gũte thimũ, ũiguaga thimũ yakwa nĩ ĩrairwo, thimũ yakwa nĩ ĩrorire, ũkarigwo atĩrĩrĩ, kaya arĩ ũyũ ũrate thimũ, ũkaigua ĩhĩ nĩ twetio anga nyamũ cia kwandĩka, akorwo nĩ ciana cia university, ũhoro wa printing, ĩhĩ nĩ twetio maratathi ma kũ-print na kĩ gĩothe. Ona wenda kũmenya nĩ kĩ gĩkĩ ciana ira print. Na ũhoro ũrĩa wĩho nĩ atĩ ona aciari nĩ magĩte na ũhoro wa gũkomerera. College tutithiaga kũrora, na university tutithiaga kũrora, no nĩ ihinda twagĩrĩire rĩu kũrika kũmenya atĩ ona kũu no ũkinye ũmenye kana mwana waku nĩ arathoma. Nĩ aciari aingĩ mũno very frustrated, mathiĩte graduation magakora ciana ciao itirĩ thĩinĩ wa list. Ĩma he mũciari wathekagia akĩnjĩra atĩ okay, ndiratheka atĩ tondũ mwana nĩ anyua, but athekagia akanjĩra atĩrĩrĩ, metĩte nginya andũ othe kwao mũgũiri, mũgũiri othe, na makamoera nginya ngari, magĩcoka nginya magĩthiĩ, kumbe mwana ũrĩa ahaire ngaũni ene, na magĩkinya nginya kũrĩa mara graduate, na itekũgweta university ĩyo matigagĩũke haha gũkĩnjĩra nĩkĩ gũtũcambia. So makinya rĩ, marathiĩ rĩu magakĩkora mwana wao ndaramakuhĩrĩria harĩa arĩ, na mbeca ciothe nĩ akĩrĩhagwo na akarĩhanĩra gwĩkĩrwo kĩgeranio, but gũthiĩ obici kũria atĩrĩ, nĩkĩ mwana witũ tũtanona harĩa andũ arĩa megwĩtagwo kĩ standing ovation ndanaheo, ĩhĩ ũũ na ndarĩ kuo kĩrathiĩ rĩga the first year, the first semester noyo athomire, gũkũ kũngĩ guothe nothing. You can imagine, mĩaka 4 mũciari nĩ atũrĩte oro semester aheanĩte mbeca, but mwana ndana graduate, ndarĩ list-inĩ. Wĩtirie andũ a gĩcagi rĩu, athire akĩmera, inyuĩ rĩ aitũ no tũgũkĩrugĩte ĩno, hatirĩ kĩ graduation ũra graduate eke atĩa? Na nĩ kũra mwana ũcio rĩu acokire akĩũra, tondũ nĩ amenyire aciari nĩ mamenya. Nĩguo rĩu koguo nĩ wega kũrũmĩrĩra, na nĩ wega kũmenya ona kũigua atĩrĩrĩ, mwana warĩkia gwĩka kĩgeranio rĩ, result slip ciĩkũ? Menya kana nĩ atũmĩirwo result slip, nĩ atige gũkwĩra tũtinatũmĩrwo, ndĩracokerire. Menya tu Tondũ no menye na ũhoreri mũnene mũno, tondũ ningĩ wakĩmwĩkĩrĩra hinya rĩ, nĩ ekũrega. Wamwĩkĩrĩra ũhoro wa kũmũkũma nĩ ekũrega. Reke tũkinye handũ twaranĩrie na ciana citũ. Nĩ kũrĩ na nĩ tũrĩ na mawĩra maingĩ mũno tondũ wa ũrĩa economy ĩkĩrĩ thĩ. Koguo mũndũ wothe e ihenya-inĩ rĩa kũruta wĩra. Na ta rĩu ciana citũ nĩ ciahinga cukuru. No ũndũ ũmwe nĩ atĩrĩrĩ, ithuĩ na ithuĩ tũkahana tarĩ ithuĩ twatũma maingĩre thĩinĩ wa ũhoro-inĩ ũcio. Na ũhoro ũrĩa mũnene nĩ atĩrĩrĩ, to ũnyui wa njohi, to ũhoro wa ndawa cia kũrebia, ona kĩndũ gĩkĩ gambling, ũhoro wa gũtha, ũcio naguo wĩ igũrũ mũno. Ũhoro wa betting. Ũhoro wa betting. Tondũ ũhoro ũcio naguo ciana citũ kana andũ othe nginya ona atumia ona ũ, nĩ ũkũigua mũndũ nĩ aingĩrĩria ũhoro ũcio. Na ũhoro wa meciria tũiga nĩ kũmenyera. Mũndũ etagĩrĩra ũkaigua rũcinĩ rĩ, nĩ wega tondũ mwathani agĩteithagia mũndũ akarĩa, no nĩ ũrehaga mũrimũ wa anxiety. Ũgeta kĩndũ wetagĩrĩra, na rĩrĩa weterera waga kũgĩa, ũkanjĩrĩria kũrwara kahora kahora kahora. Nĩ mekũremwo nĩ kũrĩa. Nĩ mekũremwo nĩ kũrĩa tondũ hakiri ciake rĩu nĩ cianoga. Hakiri ciake nĩ ciarigwo atĩrĩrĩ, rĩu ngwĩka atĩa? Tũbeca tũrĩa nyuma natuo nĩ twathira, ngũnengeretwo mbeca cia kũrĩha cukuru, ngũnengeretwo mbeca cia kũrĩha nyũmba, rĩu ndirĩ tondũ ngwĩcirĩtie nĩ ngũrĩa ndinarĩa. Gũte mawĩra Dr. Tabitha, kana ta rĩu we must admit na president ũrĩa wĩho nĩ etĩkire rĩu erwo ma ti gũcoka kwĩrwo mwagathĩrĩte na andũ. It is now time to face the reality. Gũtirĩ mawĩra, yet nĩ tũratuĩka very comfortable kuoya ciana tũgacitwara mabũrũri ma na nja, na ndũramenya kũu wathiĩ kũ. Amwe nginya nĩ tuonete mũndũ arakinya akerĩrwo wĩra agatuĩka stranded tondũ hatirĩ harĩa arĩragĩrwo wĩra. So the unemployment in our country is very high, na nĩ mbeũ ĩno njĩthĩ. Kwaga mawĩra no gũtũme hita rĩngĩ mũndũ ũcio aigue I'm worthless in the society kana kaũndũ ta kau. Ũcio nĩguo ũhoro harĩa ũrĩ. Tũgũcoka hau gĩcunjĩ gĩa gatatũ nĩgetha nginya tũgĩcokagia ciũria itiganĩte iria tũgũkorwo twamũkĩrĩte thĩinĩ wa 22488. No ningĩ ngũririkanie CIC Insurance Group nĩo matũnyitĩrĩire hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ na maugaga we keep our word, na no mabatare gũkorwo magĩgũteithĩrĩria mũno na mwana ũcio waku ũkũremete na ũhoro wĩgiĩ rehabilitation recovery, angĩkorwo nĩ ũkũmuoera insurance cover ĩrĩa ĩkũmũteithĩrĩria gũthiĩ thibitarĩ na nĩgetha ahote kũrũgamĩrĩrwo na bill ciothe cia thibitarĩ. Ta mandĩkĩre SMS 22471 22471 na nĩgetha ũhote gũkorwo ũgĩthiĩ na mbere na kũmenya ũrĩa mũkwaranĩria. WhatsApp number 0703 099 000, 0703 099 000, nĩgetha ũhote kũmĩra mũthemba wa insurance cover ĩrĩa ũkwenda ya kũrigitwo nĩgetha magũteithĩrĩrie. Ndũgathiĩ haraya, tũracoka gĩcunjĩ gĩa gatatũ oro rĩu. Saa hii ushindi ni in seconds tu. Patapata.com ina introduce ligi kali, a virtual football league. Unashinda up to 3 million bob instantly. Wekelea from 5 bob tu. Game ni za between 2 to 5 minutes. Winnings na withdrawals ni instant. Visit patapata.com now. Play, win, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. Cascade Institute of Hospitality aya nĩ njorua harĩ ũbundithania wa kothi cia hospitality na tourism. Nĩ mahĩtũkĩtio nĩ rũhonge rwa kĩmabũrũri nĩruo Confederation of Tourism and Hospitality, CTH, rũrĩa rũheanaga certificate na diploma iria itambũrĩkanĩte thĩ yothe. Ici nĩ kothi ta hospitality management, culinary arts, barista skills na cruise hospitality training. Oho Cascade Institute nĩ manyitanĩire na global partners ta Kuzon Corporation, Evolving Women na IMI kuma Switzerland. Kuzon Corporation nĩ ya kĩmabũrũri na nĩo matongoretie harĩ wandĩkani wa cruise companies. Intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Tũhũrĩre thimũ 0703 777 888 kana ũtũcerere Cascade Plaza, Thika Town. Tũgũtue njorua. Haiya ĩkoretwo ĩ thabarĩ nene, na rĩu Mawega Lands Limited nĩ ĩkinyĩtie mĩaka 20 ya gũcenjia akombori ĩkamatua malandlords. Nĩ tũragĩgũcokeria ngatho we customer witũ, tondũ we nĩwe ũtũmĩte tũkinye hau tũgakiuga Ngai akũrathime mũno. Reke tũgĩthiĩ na mbere na ũnyitanĩri mwega, na wagũra mũgũnda gũkũ gwitũ tũgakũhe title. Ũhoro makĩria tũcerere Kasarani nyũmba-inĩ ya Max Plaza, third floor, opposite Kasarani Police Station, kana ũhũre thimũ 0798 555 444. It's Mawega at 20. Mawega Company Limited, celebrating 20 years of turning tenants into landlords. Go, go, go! the WRC Safari Rally 2025. Revisha and feel the roar. Marĩa tũkũharĩria inoro hwaĩ-inĩ. State House has become a scene of crime. Because all that happens there is deals, corruption deals. Ũrĩa ũrarĩ Minister Justin Muturi kuga muoyo wake wĩ hatĩka-inĩ. Andũ atandatũ a nyũmba ĩmwe gũthikwo Naikuru thutha wa gũkua mũtino-inĩ wa barabara. Solidarity forever, for the future must go. No surrender, no retreat, no surrender, no surrender. Na MCA kũgurara thutha wa ngahĩha gũtuthũka mbunge-inĩ ya Machakos. Whether you're getting ready for the Easter holiday or checking off your shopping list, we've got you covered. Get 2 pack of 2 kg premium wheat flour for 318, down from 344. 2 pack of 2 kg Pishori aromatic rice for 1018, down from 1210. 3 liters of cooking oil at 799, down from 1060. 2 pack of 2 kg sugar, 578, and salt at just 35 shillings. That's a total of 2,748, meaning you will save a whopping 501 shillings. It's easy. Dial *487*5#. Select your Easter package, make your payment, and pick up your basket at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discount. Mwathani, nĩ ndathengerera nyarĩrĩ-inĩ ciaku, Ngai, ndoka ndĩnyiihĩtie o ta nando ya ũgĩmbĩ. Jehova, amũkĩra ngumo na ũgooci kuma ngoro-inĩ yakwa thĩinĩ. We ũndokagĩria rwĩga rwa muoyo o rũcinĩ. Ngai, atĩrĩrĩ, ũrekaga ciĩga ciakwa cia mwĩrĩ ikũnjũke, ngahota kuma gĩtanda-inĩ na ngoimagara. Ndoimagara, ndũrekaga njikie ngundi rĩera-inĩ oro ũguo tũhũ. Ũndiragĩra gĩthithi gĩaku ũihũrĩtwo nĩ tha. Amũkĩra ngumo na ũgooci kuma ngoro-inĩ yakwa thĩinĩ. Kwĩgĩra mahoya ma cũcũ ta rũgambi rwa thimũ yaku, hihinya *812*789#. Kĩrĩria gĩcunjĩ-inĩ gĩa gatatũ gĩkĩ na Dr. Tabitha Mburu, tũgĩthiĩ na mbere wega na tũrarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ mathara ma ndawa cia kũrebia oro ũndũ ũmwe na ũnyui wa njohi. Na Dr. Tabitha, reke ngũthomere imwe cia feedback iria twĩ nacio haha. Aya, he mũndũ ũrauga atĩrĩrĩ, "Mimi and my mom hatusikizani. Kila wakati akikuja ni makelele tu, hata haushikanishi. Nikijaribu kumwongelesha na nitusi. Please, what can I do?" Nĩ hau kugaga ũhoro wĩgiĩ aciari kũmenya approach ĩrĩa mekũ approach ciana nayo ĩ. Haya, ũngĩ akauga atĩrĩrĩ, "My brother's wife anakunywa pombe sana, anakaa wazimu, hata kuoga ni shida." Ũngĩ nake akauga atĩrĩrĩ, nĩ mũtumia na ndamenya ũguo nĩ mũtumia nĩ tondũ haha kĩenda nĩ ngũkwĩra ũrĩa arauga. Akauga atĩrĩrĩ, "I go for days in bars, hata kuoga saa zingine ni shida. Bangi nazo nimesmoke over 20 years. Natamani sana kuacha lakini ni vigumu. At time I have to sleep with men ili nipate pesa ya kukunywa. I'm turning 40 this year. Please help, it's overwhelming." Haya, "Wambona daktari, habari zenu. Mwanaume wangu, aha, anakunywanga pombe kila wakati, akulangi chakula vizuri na anatumia tobacco. Please msaidieni. Wambo, korwo gĩthomo gĩkĩ gĩathomithagio kaingĩ andũ mamenyere mũnene wa mwai wa thaita kĩrũgũya, and especially thaa ici ciana ihingĩte. Mom of three and a drunk, can't even for a day go even for a day without it. Please nsaidieni. Hai daktari." Ehe, ucio hihi tarĩngĩ arakĩũria ũhoro wĩgiĩ tinnitus, ũguo kugaga araigua ta indo ciramwarĩria matũ. Nĩ tũrĩrehe ndagĩtarĩ wa ENT nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Aya, icio nĩcio feedback imwe twĩ nacio, no icio no nini tu gatagatĩ-inĩ ka makĩria ma ndũmĩrĩri 500 iria twĩ nacio hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Hau nĩho tũkĩrĩ, ndagĩtarĩ, na nĩtũkwarĩtie ũhoro wĩgiĩ unemployment. Na ũcio wa njĩra nĩ ũkwenda twarie ũrĩa mĩciĩ ĩrora nĩ ũndũ wa ũnyui wa njohi, na ngwĩciria nĩ wona, and especially atumia wa ũĩ. Ah, ũhoro wa ma nĩ atĩ atumia mena thĩna, na tũtingiuga nĩ atumia atheri, tondũ na athuri onao marĩ na thĩna. Tondũ wa mbere, kĩrĩa kĩratũma andũ makinyanie hau nĩ tondũ wa kwaga kũmenya, tondũ korwo mamenya atĩ ũyũ nĩ mũrimũ, nĩgetha mũndũ akinyia level ta ĩyo ya gũtuĩka atĩ ũngĩigua mũndũ aranina wiki ba na ndegwĩthamba na ndegwĩka atĩa, Thikũ 4. Ũcio nĩ ndangĩhota, he handũ hakinyĩte rĩu ndaranyua nĩgetha eteithie, aranyua nĩ ũndũ wa Na nĩ ũguo frustration. Nginya arakomania na arũme arĩa angĩ nĩgetha one mbeca. Thĩinĩ wa bũrũri ũyũ kana thĩ yothe, actually kwĩna andũ aingĩ mũno maraiya, matiaciarĩtwo marĩ aici, no nĩ ũndũ matirĩ na mbeca. Koguo kĩanji kĩu nĩ kĩnene mũno gĩa kũnyua ndawa icio cia kũrebia. Koguo mũndũ ũcio agasnatch thimũ ya mũndũ nĩgetha athiĩ endie, oke agũre ndawa icio. Ũhoro wa mũtumia, nĩ ũkũ imagine mũtumia agĩtiga ciana agathiĩ kũnyua. Koguo ũhoro wa ma nĩ atĩ nĩ mũrimũ, tondũ ona ndiũĩ kana no ũtige mwana, mũtumia na mwana, ũmũtige ũthiĩ ũnyue. No ũngĩona mũtumia akinya hau rĩu nĩ tondũ rĩrĩ frustration nĩ cianjia kũingĩra, nĩona ndaneka maũndũ marĩa magĩrĩire, nĩ arigwo rĩu ũrĩa egwĩka. Ciana rĩu citirathoma, ciana nĩ cionire nyina, na embarrassment ya kuona atĩrĩrĩ, kwĩyaga rĩu andũ othe makamwaga na andũ othe makamũmena. Onekana agatuĩka andũ othe nĩ mararĩrĩria ũhoro wake. Koguo nĩ wega ithuĩ ta society tũmenye atĩrĩrĩ, andũ aya nĩ tũramabatara, andũ aya nĩ maratũbatara, na tu no marabatara kũheo mwĩhoko, nĩ tondũ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũtabatarĩte mwĩhoko, nĩ tondũ Ngai arĩ na bata wa mũndũ wothe mũtũrĩre-inĩ ũyũ, ona acio maranyua, ona acio mahana ũguo. Harĩa hakĩrĩ ho nĩ atĩrĩrĩ, he handũ rĩu hegũgĩkinya atĩ ndũngĩhota gũtiga indo icio ũtarĩ ũracaria ũteithio, na andũ nĩ marĩ ka mentality gatarĩ kega ga gwĩciria rehab nĩ mathiaga makoiga nĩ mathare. I'm sorry to say that, atĩ nĩ kwagũrũki, no ũhoro wa mati kwagũrũki, tondũ kũndũ kũu nĩ gwa gũteithia ũke wĩrwo kĩrĩa ũrĩa wĩkwo assessment, ũmenywo nĩkĩ gĩthũkĩte, ũmenye kana hakĩrĩ mũrimũ ũgĩthũkĩte mũno, ũgũgĩthondekwo, ũgũkĩheo ndawa nĩgetha ũhote gũthondekwo. Tondũ ta rĩu mũndũ ũraigua mĩgambo rĩ, ũcio ona angĩikara mũciĩ ndũrĩ ũndũ ũngĩmwĩka. No mũhaka arĩcemania na ndagĩtarĩ nĩgetha aheo ndawa mĩgambo ĩyo ĩthire, na acoke arĩrio na athomithio, erwo ũũ nĩguo gũthia na ũũ nĩguo njohi ĩgwĩkĩte, na ũgakĩmenya. Na watumia, nĩ ũndũ wa thĩna ũrĩa twĩnaguo, handũ ha gũtuĩka wehingĩra nyũmba, nĩ wega gũcaria ũteithio, na ũteithio nĩ mũingĩ mũno, tondũ ta rĩu ithuĩ twĩ retreat nĩ tũteithagia andũ, ona mũndũ gũka session cia mũthenya, ona cia gũkoma, maũndũ macio mothe megiĩ ũhoro wa mũrimũ wa meciria nĩ tũteithagia. Nĩ mũkoragwo na rehabilitation center handũ? Nĩ tũkoragwo na rehabilitation center, tũrĩ nayo Limuru Red Hill branch, na nĩ tũrĩ nayo Ngong'u. Koguo nĩ tũteithĩtie andũ mũno, na actually with the help of the CIC Insurance nĩ tũteithĩtie andũ mũno, tondũ nĩ mamarĩhagĩra na tũkaigua tukenete, na rĩrĩa tũmateithagia tũkaigua nĩ twĩkaga nginya family therapy. We do marriage counseling, I do marriage counseling, tũgagĩcokania mĩciĩ ĩno nĩgetha mũtumia agoka akamenya, mũthuri ũyũ wakwa aranyua nĩ ũndũ wa kĩna, reke twĩcirie ũrĩa tũgwĩka. Akorwo nĩ mbeca tũtarĩ rĩ, tũkũbangana atĩa? Akorwo nĩ maũndũ marĩkũ rĩ, tũkũbangana atĩa? Na waya maranyua rĩ, makamenya atĩrĩrĩ, kũnyua tikuo ndawa, nĩ harĩ na njĩra ĩngĩ, nĩ harĩ ũndũ ũngĩ ũngĩka, na warĩkia gwĩka ũndũ ũcio ũteithĩke. Koguo icio harĩa tũkinyĩte nĩ andũ gũtiga kũhitha mĩtwe rungu rwa mũthanga. Na gũthekanĩrĩra. Na gũthekanĩrĩra. Tondũ kĩu nĩkĩo gĩtũrĩaga society-inĩ. Kĩu nĩkĩo kĩratũrĩa society-inĩ, gĩa kuonania atĩrĩrĩ, atĩ mwana wakwa rĩ, ciana ciakwa nĩ njega, no ũhoro wa ma nĩ atĩ ciana citũ cikaranagia na icio, na ciana citũ ikahikio nĩ icio na igũrwo nĩ icio. Koguo nĩ wega kũmenya atĩrĩrĩ, ũkĩrora waku ũkarora wa neighbor, tondũ no ũkorwo nĩwe ũkahikia waku. Na koguo rĩ, ũndũ wa mbere nĩ atĩrĩrĩ, rĩu ti ihinda rĩa gũthekanĩrĩra. Ũyũ nĩ mũrimũ rĩu, hatirĩ na ũhoro wa gũtinda tũkĩarĩrĩria kana kwĩna ciana iranyua kana itaranyua. Nĩ rĩu tũgĩe na society na tũseek, tũgerie gũcaria information ya kũmenya nĩ kĩĩ gĩkĩ, nĩgetha tũtige ta rĩu acio ũcio mũirĩtu ũraiga atĩ mami wao nĩ kũnegena. Harĩ tũmaũndũ mami wao onete. Onete, ndangĩnegena ũguo. Ndangĩnegena ũguo, harĩ tũmaũndũ onete. No mũndũ mũirĩtu angĩkorwo hihi ndikĩũĩ kana nĩ aranyua, no angĩkorwo he kĩndũ ahũthagĩra kana hihi nĩ mũrwaru, tondũ rĩu depression nĩ igũrũ mũno, depression nĩ igũrũ mũno. Arĩkia kũrwara, we ndamenyaga kana nĩ kũrwara ndĩ mũrwaru, tondũ we no kũigua igua maũndũ mara ngoro yake ĩ thĩ, akaigua hĩndĩ ciothe ndarĩ ũndũ mwega onaga, ona ndarĩ kĩndũ kĩngĩmũthekia. Actually kũrĩ andũ makoragwo kanitha-inĩ even today makaigua Andũ magĩtheka makarigwo atĩrĩ, nĩkĩ kĩamathekia? Harĩ na kĩndũ kĩngĩtũthekia? Tondũ mũndũ ũcio na gũ-smile nĩ ũndũ wĩna hinya Ararigwo mũno, nĩkĩ? Tondũ ngoro yake ĩna thĩna mũnene Ũguo mũno. Dr. Tabitha ũrageria gũtwĩra gũtirĩ mũndũ ũkĩraga mũthenya ũmwe agacagũra, niĩ ngũnyua ĩnjĩtĩrĩtwa kana ngũnyua ũrĩa mũganyua nginya Aca. tĩri. So nĩ kaũndũ gakoragwo kena hau thutha, nĩ kaũndũ karamũgia gagoka ũguo. Andũ aya rĩu tũtagũka nginya toguo watwĩra atĩ thĩinĩ wa rehab nĩ makoragwo mũkĩmarigita, mũkamba kũmenya kana ũyũ nĩ wotarani, ũyũ nĩ arabatara ndawa makĩria na kana maũndũ mau rĩ, nĩ harĩ maũndũ maingĩ ithuĩ tũtigĩtwo ta mũciĩ tũngĩmateithĩrĩria nĩgetha mahote kũrecover? Nao nĩ kũrĩ maũndũ tũmateithagĩrĩria, tondũ nĩ tũkũbatara kũma support, nĩ tũkũbatara gũtiga kũmona na muonere ũrĩa tũramona naguo wa judgment. Ĩ, wa judgment. Ũkamuona mũndũ, ũkahota kũmũhe mwĩhoko na mũkahota kwarĩrĩria, mũkerana atĩrĩrĩ, ona akorwo nĩ ũranyua rĩ, reke twĩke ũũ, no tuone kana no tuone mbeca ĩ, nĩgetha twĩke ũguo tũkwendaga gwĩka. Ũhoro wa mĩciĩ gũtiganwo nĩ mũnene mũno, na andũ nginya kũragana gũkĩrĩ o kuo. Nĩ tũkĩonete ũguo, nĩ tondũ rĩrĩa mũndũ ũyũ anyua ndawa icio cia kũrebia kana arĩkia kũnyua njohi ĩyo yakĩrũka rĩ, meciria make nĩwona matirathiĩ wega. Marega gũthiĩ wega rĩ, nĩ atĩa ũngĩ ũkũrũmĩrĩra mũndũ ũyũ? Tondũ mũtũrĩre wake rĩu nĩ ũrikire kũrĩa njohi-inĩ na warika biũ rĩ, mũndũ ũcio rĩu atangĩteithio, atangĩtwarwo rehab nĩgetha ateithio na ahote gũtiga njohi na ahote gũteithio after gũtiga njohi, tondũ tũringagĩrĩria andũ atĩrĩ, hĩ, tiga kũnyua njohi ĩyo, mũciari agakiugaga. Actually nĩ ona tũkamatwara mahoya, na nĩ wega mũno tondũ mahoya nĩ mega, no nĩ harĩ na kũ differentiate mũrimũ, tondũ nĩ ũkwenda kũmenya kana mũndũ ũyũ meciria maya make no mahote kũigua kiugo kĩu kĩa Ngai ũramwĩra. Haya, tũgĩũka nĩgetha ngũhe ũhoro makĩria ũhoro wĩgiĩ CIC Insurance, na nĩgetha nake Mam Tabitha kana Dr. Tabitha atũhe namba yake, atũrethere kũrĩa Red Hill tũngĩmũkora oro ũndũ ũmwe na Ngong'u, no na nginya namba yake nĩ tondũ wa ũhoro wĩgiĩ rehab. Haya, na ihenya, my brother Wambo amekuwa akitumia bangi na pombe at the same time hadi hakuli vizuri, tunaweza msaidiaje? Sasa ni Wambo na daktari, mimi nilitoka kwa ndoa yangu juu ya njohi, matusi mbaya na kuenda kwa madhailo, pia kukula huko ilikuwa pia sasa ni shida, imekuwa kabisa. Wambo, aha, ni tuthiage na mbere na kurehe ithomo ta ici, tondu nginya my brother's wife aranyua biũ na nginya tukaremwo tukumuteithia na njĩra ĩhana atĩa. Good, kahinda kangĩ gakinya ga gũkorwo hihi ta rĩngĩ tũgĩkwerethera ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo CIC Insurance Group, arĩa megũkorwo matũrũgamĩrĩire mũthenya wa ũmũthĩ na matũrũgamĩrĩra na gĩkĩro kĩnene mũno makĩria, oro ũndũ ũmwe na nginyagia na gũtũrũgamĩrĩra na njĩra nene mũno makĩria ĩrĩa hihi ta rĩngĩ twahota gũteithania nao hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. So nĩ tũrore ũhoro wĩgemaine na kandi ĩrĩa ũngĩhota kũheo hĩndĩ ĩrĩa wahota gũtũma SMS kũrĩ 22471 nĩgetha ũhote gũkorwo ũkĩgĩra na insurance yaku na njĩra ĩgwete. Ũguo ndakwĩra nĩ atĩ CIC nĩ makoragwo metĩkĩtie atĩ ũgima mwega waku wa mwĩrĩ nĩ ũtonga, na rĩu atĩ nĩ marahota gũthiĩ na mbere na gũkũhe ũrigitani wa gĩkĩro kĩa igũrũ biũ, na nĩkĩo mũbango wa CIC Family Medisure ũrĩa ũkũheaga ũgitĩri mũiganu harĩ we na family yaku yothe, kuma ũrigitani wa inpatient, ũguo nĩ kuga atĩ ũrakoma thibitarĩ ũtegũbatara gũtinda ũkĩinũka, inpatient, na angĩkorwo nĩ outpatient, kũrigitwo ũkĩinũkaga, ũgacoka ningĩ ũtungata wa kũgĩa mwana oro ũndũ ũmwe na nginya gũkũrwo magego, gũthondekwo maitho na gũtangĩkĩra hĩndĩ ĩrĩa mũrwaru angĩkorwo akĩhurũka. Na ũũ kuona nĩguo mũbango wa CIC Family Medisure. Ĩyo nĩ family, mũthuri ũcio akahota kũmagitĩra wega, akamenya atĩ gũtirĩ hĩndĩ mũrimũ ũhũraga hũdi kana ũkandĩka handũ ũkaheana notice atĩ tũgoka rĩ, na koguo akegitĩra mbere kũrĩa twĩragwo atĩ kũrĩa mbere tikĩ tigũkoroka. Aha, akoera family yake CIC Family Medisure na nĩgetha ahote kũmagitĩra. Haya, oroho rĩ, ũngĩgĩa na mũtino wa barabara, CIC Insurance Group nĩ mahotaga gũkũrĩha nginyagia makĩria ma ciringi mirioni 1 kũgerera personal accident cover. Na harĩ aciari aitũ, aciari rĩu ũguo makinyĩte handũ harĩa twĩragwo sandwich generation, ũguo nĩ kuga atĩ wĩ wĩra, ciana ciaku nĩ irakũrora na aciari aku no marakũrora. Aciari makinyĩte haha rĩ, o hĩndĩ nĩ ũhũrĩirwo ũkomatware thibitarĩ, ĩĩ, nĩ marabataraga gwĩkwo atĩa, maũndũ macio mothe no ũhote gũteithĩrĩrio nĩgetha ũtige kũrutaruta mbeca mũhuko hĩndĩ ĩrĩa wetĩkĩra kwĩra aciari aku ta aya CIC Seniors Mediplan. Ũguo nĩ kuga atĩ hĩndĩ ĩrĩa makinyia mĩaka 60, nĩ makoragwo na chronic illnesses kana mĩrimũ ĩrĩa ĩtahonagwo na ihenya, oro ũndũ ũmwe na nginya hĩndĩ ĩrĩa hihi rĩngĩ mũciari ũcio nĩ aremirwo gwĩtwara thibitarĩ, mathibitarĩ kana kaveno araheo ya CIC Seniors Mediplan nĩ ĩrahota kũmũrũgamĩrĩra atĩ ekũreherwo ũtungata nginya mũciĩ na ndagĩtarĩ mũciĩ na motungata mangĩ. Angĩkorwo wĩ mũruti wa wĩra, oro nawe hihi ta rĩngĩ ũrutaga wĩra thĩinĩ wa cooperative, sacco, microfinances, CIC Coop Care Medical Cover oro nayo nĩ ĩrakũrora na njĩra ĩgwete. Ta rĩu ũngĩrora kĩrathi kĩu kĩa ciandũ nĩ andũ a obici, andũ hihi ta tarĩngĩ marerutĩra wĩra wao matirĩ maramenya hihi tarĩngĩ kana no magĩe na cover, ona no ũkorwo hihi tarĩngĩ ndũraruta wĩra obici, to mũhaka atĩ ũkorwo wĩ obici, oro nawe no ũkorwo ũkĩgĩra CIC Copcare medical cover ĩrakũrora we na mũciĩ waku. CIC Insurance Group aya ngũririkanie wega atĩ nĩ marahota gũkũhe ũrigiti he mũndũ oro wothe, na mũno makĩria ndũgeterere bili ya thibitarĩ ĩkũhobanĩrie kana andũ mambĩrĩrie gũkuonia tũmatharau wamekĩra WhatsApp group nĩ maumire. Kana ametĩra harambĩ makambia kuga ũcio na nĩguo mwĩtĩo nĩ ũkuona nĩkĩo mũrimũ no he andũ maragia tao matagakorwo nĩ ũndũ. So acio othe ta meherere na njĩra yaku gũkorwo ũkĩgĩa atĩ nĩ ũkwĩgĩra ũhoro wĩgiĩ CIC Health Insurance. Kandi ici cia CIC nĩ ciamũkagĩrwo nĩ mathibitarĩ makĩria ma 1500 thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ kana gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩgetha wĩgĩre cover yaku ya CIC Health ũreka atĩa? Ũratũma SMS kiugo kana rĩtwa medical cover, medical cover SMS ĩno ũgatũma kũrĩ 22471 22471 kana WhatsApp namba nĩgetha ũmandĩkĩre message ũmere niĩ ndaigua kwa Inooro thĩinĩ wa tabarĩra ũrĩa ndagĩtarĩ na nĩ twerwo namba ĩno nĩ tũkũhota gũteithĩka nayo, mĩnyite wega nĩgetha ndũkauge Wambui nĩ akũhĩtithia. 0703 099 0000 703 099 000. CIC Insurance Group matwĩraga we keep our word. Kahinda kangĩ nĩgetha Dr. Tabitha ũtwĩre Ngong'u Red Hill na namba ya thimũ wĩ mũhe rũtha ũtwĩre kũrĩa tũngĩgũkora. Andũ aya itũ makũhũrĩre thimũ mam mateithĩke. Rĩu twĩ retreat Limuru Rehabilitation ĩ thĩinĩ wa Red Hill, na branch ĩyo nĩ ya men only. Tũrĩ na branch ĩrĩa ĩ Ngong'u ĩna atumia na athuri hamwe. Na namba ya thimũ? Namba ya thimũ 0715 003 150. Tũcokerere 0715 003 003 150 150. 0720 370 353. 0720 072 0720 370 353. 370 353. Nĩ tũrĩ na website. Yes, tũgĩtiriha nĩ ũndũ wa mathaa mamitũ. Nĩ tũrĩ na website citũ, we are in, twĩ Instagram, twĩ Facebook, twĩ nĩ tũkũririkana wona makũhũrĩra thimũ rĩ nĩ mekũhota gũkorwo makĩririkana. Ba namba ciake cia thimũ ndĩmũteithie gũcokera na ihenya 0715 003 150 0720 370 353. Nĩ ndanyita icio nĩ ũkũmũhũrĩra nĩgetha mũhote gũteithania, na nĩ ngwĩraga hĩndĩ ciothe mũrimũ ndũhũraga hũndi. Ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo wĩnaguo ũgacokeria Ngai ngatho. Bye bye, twamũkĩre mohoro. God bless you. Muriega njĩtagwo Peter Gĩchũkĩ, chairman Top Care Lads Kenya. Ithuĩ ta kambuni ya Top Care nĩ tũnyitanĩire na bengi ya Equity na tũgekanĩrĩra ngirimiti ya gũtigĩrĩra we ũtarĩ na mbeca cia kũigana nĩ wegĩra na mburoti. Ingĩra bengi ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe ya Equity ũmere nĩ ũrenda mũgũnda gwa Top Care makũgũrĩre. Twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na ũngĩ tũgakwenderia 2.1 million, na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395 na 995,000, na kuo Matu nĩ 285,000. Tũcerera Ruiru Town, Greek Towers first floor, kana ũtũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. View Travel takes you to iconic destinations Paris, Rome, Santorini, Istanbul, Amsterdam, and more. Discover the charm of Germany, Portugal, the United Kingdom, Belgium, Denmark,